Ni matereba nja wa kihingo kia wabici ya gavana Mwalimu Mutahi Kahiga haria matinda mahurite kambi makiregana na ikinya ria guthamia stage ithatu cia ngari iria iri thiini wa tauni ya Nyeri nginyagia thitĩnji-inĩ njeru ya Asian Quarter. Ithuĩ tũtingiuma kũrĩa biacara ihũragĩrwo tuthiĩ gũna gũkũ mĩtĩ-inĩ biacara ihũragĩrwo kũrĩ andũ na ningĩ rĩu twarora tukona tauni ya Nyeri nĩ gũthire ĩrathira tondũ tauni ya Nyeri na matatũ ciarutwo ngari ciothe ciarutwo tauni ya Nyeri nĩ gũthira koguo na ithuĩ tugĩte na tũkerwo makeni na tũkauga tũtithiĩ kũ. Matereba aya nĩ mokereirie gavana Kahiga makiuga ndarathikĩrĩria wendi wao. Nĩkĩ mabiacara maya mothe na building iria irĩ gũkũ cimwĩkĩte watwara ngari nĩcio irehaga ahuri nĩcio irehaga customers. Ũngĩruta ngari gũkũ ũcitware kĩanda customer nĩ ciathira. Ngari mwa tigũrwo gongo kũrĩkia yathi kĩanda nĩ ũrĩa ngari mwa gongo igĩthi kĩanda atigĩoka. Athii magĩkora haceke kumana na mũgomo ũyũ ũrĩa ũthararirie ũkui mũthenya mũgima. Igeria rĩa gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kugeria kumaiguithia kunina mugomo ucio rikiaga kuiguĩka ni matereba aya aria mauma na matokoya maingĩ. Nĩ ũranjigua ũhingũre bara ngari ciothe itokio stage turaiguana nĩngũka kũu. Mũcemanio wa thama ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ũrakinyanirio mũthĩ wa ira gũkũ matereba makiuga matirakũrana marũa marĩa marandĩkirwo nĩ rũhonge rwa ũkui mũthĩ wa ira rũkiuga thama ĩyo ĩrĩ o kuo. Noguo akoretwo agĩka nginya public participation quote and quote ĩrĩa yetanĩrwo rĩ no acio etĩte no nĩ ngũkwĩra ũrĩa kũrĩ andũ aingĩ arĩa me haha na arĩa metagwo kũrĩa boardroom rĩ arĩa moĩ ũrĩa gũthiaga na mbere nĩ arĩa tũtindaga gũkũ wĩra-inĩ ũyũ. So ithuĩ andũ a Nyeri nĩ tũregete na tũtigũthiĩ na acokera ũguo rĩngĩ rũciũ rwakĩa harĩa tũrehetwo marũa tũngĩ tũgũcoka o haha na rĩu tũkũhinga Nyeri tũtikũmĩhingĩte tũkũmĩhingĩte quarter tũkamĩhinga ũrĩa ĩigana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri njĩta Thĩũri wa Mbogo.